Na karibu sana once again. Leo le Firirinda ni yainwo. Firirinda einetwo kanithaine. Firirinda ekainwo theini wa mishamanio yoteti. Firirinda ekainwo theini wa magongona maihiko. Oneka inwo the mothoni-ini maingi. Na no wega kuga atiri mwirori wakwa. Firirinda ni nyine kundu guothe na undu mura makia ni atiriri nginya andu matoi Firirinda ni ndu no maraina tofauti kabira itara understand what is Firirinda no maraina koguo ri ni rwimbo ruvumite muno na ni ngwenda kwaria uhoro wa kaundu tungiruta kumana na Firirinda na tokorwo no kuhoteke ndwata ukwo kaundu kau reke nguhutiria hanini na kainyitwo ni mundu ugwitwo Dickson Munyonyi no thikiriria hamwe nani kabisa Luiburu luinitwo ni Dickson Munyonyi na ni pole kwake ni tondu wa kura memero but ena keheo still gia guthaka ngita rwimbo ru uraigua rugi trade mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa rwathondekirwo 1986 ni miaka 36 mwiritu wa miaka 36 ni muhiku mwanake wa miaka 36 ni ahikanitie uri ukwenda kuhika na uri ukwenda kuhikania na toro uguo angikorwo ngai ni amarathimite na ciana ri mena mwana wi around standard 5 kana 6 kuringana na bidii ya mundu iria gikiriria kihikania so tikaundu kanini na hegithomo tungithoma kuhitukira rwimbo ruru njata ya mundu icainaga ihinda riria riakinya na nituri na andu mena thina muingi muno tondu ni maratengenania na njata cia andu aria angi ona nginya makagucia andu aria angi na thi kuri urimi-ini uini-ini biashara-ini thĩinĩ wa maũndũ tofauti tofauti ũgakoraga andũ nĩ maragucia arĩa angĩ oro in the name njata ciao icangarae na ndanauga ũguo na agĩkorwo nĩ mũgeni rĩ please nĩ ũkuona video nĩ nyandĩkĩte na no wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ acaine Munyonyi thutha wa gũikara mĩaka 36 mũndũ ũgwĩtwo Jeff arathaka rwĩmbo rwake ararũikia thĩinĩ wa social media na rũramenyekana rũratamba na rũratamba nginya hau tũkinyĩte na andũ aingĩ mambĩrĩria gũthiĩ kũmũhoji nĩ station nyingĩ agathiĩ akahonjwo nĩ andũ akauga ũrĩa angĩka na ũrĩa anateithio na maũndũ marĩa agereire koguo rĩ ndũngĩcaine Ngai atendete kamĩrongo ĩtatũ na ĩtandatũ rĩ gaka nĩko kahinda karĩa rwĩmbo rwake rũracangarara na akahana ta mũndũ ũngĩrũrĩra na in fact akahana akarũrĩra ona angĩ nĩ marenda kũrwĩka o rĩngĩ ngenda kuga atĩa mwĩroreri wakwa nĩ Ngai ũtũma njata ya mũndũ ĩcaine mĩaka 36 nĩrĩo Munyonyi aramenyeka no we wainire ũrũrũ mwana ũcio nĩ ũndũ ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ na gaka nĩko kaũndũ karĩa rĩu wa mĩnyota nĩ andũ arĩa makundaga aroiga atĩrĩrĩ mũndũ takundaga rĩ arugĩrwo gatubia he kaũndũ kamwe ndingĩenda kuga mwĩrori wakwa na mũthikĩria wake o mũndũ nĩ a stick thĩinĩ wa raini yake ikara raini yaku na nĩ njugaga atĩrĩrĩ mwĩrori wakwa na mũthikĩrĩria wakwa the moment wa shift kuma raini yaku wathiĩ raini ya mũndũ ũngĩ ũtarutĩte indicator andũ arĩa matwaraga ngari kana wanakuo nĩ ngari ũkuona mũndũ aingĩrĩte barabara agacenjia raini akaingĩra ũguo bila mpango athiaga agacababisha ajali akeyũnũha na akonũha andũ arĩa angĩ okorwo raini yaku nĩ ũramĩmenya wega na ũgataũkwo ikara raini yaku tigana raini cia andũ arĩa angĩ nĩ ngwenda kwarĩria akristiano okorwo nĩ ũkoragwo ũtuĩte kũnyua rĩ nyua no tige na ũthiĩ ũnyue biũ na ndũgetigĩre tige kũnyuagĩra mĩrĩngĩti-inĩ tige kũnyuaga hideout atĩ nĩ ũracamanio na kũu na ndogo ndogo ũkĩnyua na wĩ mũhonoku pana ũkorwo ndũrũranyotoka rĩ ĩka ũguo ĩ thiĩ ũikare thĩ
unywe marebe maku nginya mathire ucoke uke kwa mwathani nawe ukoro wa kwa mwathani ri ndiuka ni wandu aria gatubia uikare kwa mwathani mwini wa rwimbo marainire marauga atiriri ati mekomenywa ciana cia igiciarwo ri itikahia gwakora njohi ne woni wao so onawe mwirori wakwa ndikwenda ukwira uthi unywe ati ciana cia kwitikaya gwakora njohi no nie ngwenda kuga atiriri mudu ni stick line ile ile yake akro ri muini ina okore muhuri biashara hura biashara okorwo uri muheani wa uhoro ta ithwe eke heani uhoro akro ni kuruga maruga mawega okorwo ni ndukwenda maundu makwa ngai tiga gutukania ngai andu aria mari ahonoku kana twendete Jesu edha Jesu na hinya waku na uhoti waku na meciria maku na akikorwo ni mwena uri ugitiga gutaganiria ta wa mahiti tondu ni tuheagwo karugano tukerwo atiriri wa mahiti ahukanie tondu wa gutagania so andu ingi ni maratagania na mataganitie thiini wa mawira maria mararuta magatagania nginya thiini wa ihiko matimenya kaka ni ahiku kana ni mahikanitie ndungimenya mundu kana ni singo kana ti singo ndungimenya kana mundu ni married kana ti married riu andu acio nio maracoka makarehe thiina andu aria ingi ni nginya ateti muteti ari mwena uyu ari na guku ndari muzimamo so it is good otogwo kurerwa gukunda kunderi na nori utai kundaga ni gukatubia let's have principles ndeketuge mirugamo ni gutumenyeke wega and finally undu uri ungihota gwika ika ihinda riria wina hinya munyonyi ainire rwimbo hindi riria ari na hinya na uri ainaga thaici ndangeina ono ko ni guthondekerwo kana ni korambo iguikwo kana niki uri ari mwanake tiguo angeina muthenya wa umuthi koguo mwirori wakwa kaundu kari ungihota gwika umuthi ika and when you do your part na ni jukaga maita maingi kagwa ati hindi riria weka undu uri ungihota gwika ihinda riaku tiga ya ngai ndeko moigete atiriri nake ngai ni atumaga maundu mathakare ihinda riake ria kinya so just do your part and God will make things beautiful at his own time is it business is it music is it marriage is it leadership just do your part another part leave it to God ogiremo ni atore chamania nawe twali horo maundu maria mareku mareki kana maundu ma mundu aleci na maoni make please do me a favor subscribe na utumire andu uhoro uyu maumenye bagukunda ri etiage kunde na ithu tutakundaga ri gatubia goke guka njitagwo bamasi mutahi bagukunda ni akunda utakundaga ni arugirwo gatubia utakundaga.